Nye ndiraiga andu mahunjie injiri ya guthie matarukiirwo guo murenda kuga twist story. Ndeto matwistete muno na kuu TikTok na kuria kungi. Wanjiru angitikia andu ni marahunjia mathi matarukiirwo. Wanjiru nie tigwe ndiraiga. Nitumuheaga ona bure. Ni mbeca twanaruta nyingi ukira icio. Nie ndi wira, nie ndi umwe wa aria maguragira muhunjia ngari. Na ndigurite imwe ngurite igiri. Ya kuga milioni ithatu. Nie Wanjiru ni ngurite ahunjia ngari. Na andu a California mwandike haha ko ikara California no nginya ni uritie ndeto ciakwa ni uri ndeto icio njaragia ni ciama. Kana mwitagira nginya muhunjia cia goka haha nigetha mwitikie. Andu aria mwe California mwandike haha ka mutio he muhunjia ndagurire ngari njeru 2016 ya milioni ithatu. $30,000. Ni ndira metikitie gwika wega. Koguo no to nginya ngone gicunje gia 10. Koguo ndukaiga ati njugite ati ndu matarukirwo nigetha ki. Asa, Ngai ni ahutagia mundu ni ndu wa wira wake. Taru ni kuona ndonire muhunjia uyu uri kanitha ngima ri. Kanitha kari Hasani Andro. Ogo hakuina gwitu. Kondo kwa ndaika to wendi guthie. Kanitha uyu to ndirona atumia othe ni manases na kina kino kwaga maga kuona muhunjia wao. Nigetha mu understand ke haria ndiroka mutikaiga ni kugiria andu marute. Na tiko yo ndairo icio na ndiaragia na nikita murehagira tondu God love a cheerful giver. Ndimuraga ira ndarwarite pastor ucio ni wendetire. Thutha korura kwa hunjia ciothe me Kenya. Ndacokire ngimwita giuka gitamuka kiugo kimwe tu. Psalms 118:17. Mandiko maraiga Wanjiru ndugukua ni ugutura nigetha utururaga mawiko ma Jehova. Ndiamenyaga ndathiire undu uyu. Umuthi uheanaga arahaga mawiko ma Ngai. Ngai ni atumanaga. Koguo ndugeciria ati tondu andu marega kuruta gicunje gia 10 no nginya manipulate umenderie maheni. Umere kwina kindu gitagwo fast fruit umaheni kwindo citagwo nonsense. Ukimeraga maruta appreciation ukimeraga meke atia. Mundu muheani ni muheani. Na ngiona muhunjia akithinika no ekuhinyiririka. Angiona muhunjia tari kiratu ni eguthumbuka muhunjia hunjagia ati wothe na rotire mundu uri wona. Muthuri ndabati ukorwo akihianirio wao. No mwakire ga tent. Otoronaga Elisha akeirwo ni mutumia akiruka mutumia akira muthuri wake kai tutangiakira ndungata no ya Ngai handu agithie kuhunjia okakuririra no ona Ngai ni ahutumanaga ona riria Elijah arugamirie mbura miaka 3.5 Ngai ni atumanire kwa mutumia uria wari na kana kamwe ga kahi ni Elijah ni ugukora windu agwetereire mutumia utari muthuri ukuithitie muthuri nake mutumia ona Elijah ndaramenya ino ni ndungata no yukite tumitwo gwake Ngai ni atumanaga kana ake gatigukua tondu aria mutumia muheani ni atukire wa ndigwa na Ngai akiuga ni mutumukira muthuri wa tumia ndigwa atumire Elijah kuo akariage kuu koguo Ngai ni athanaga tikuga te mutangihenia andu mumanipulate andu muiyage andu mutingiteheo mbeca ni andu ni ndinaiga mutarukirwo ni andu mwe waria ndingitikira nyone ndungata ya Ngai kundu ikihunjia injiri ya na kire na roho mundu cio nangia guthoma ugukorwo agithioma ni murona injiri ira rahunjia nditukanite taru pastor cio ndatukanagia injiri akao ku California ndari ahunjirie cia matoho na ndathiomaga ona mana mucorera mamutunye kanitha maumete o Kenya kanitha icio cia matoho mao kamatukanite magatukana na korangi me guku makaiga tunywo marua to marua macio maheanagwo ni muthuri wa Santa Rosa ndikumwira no mike iyo kahani akumenya no mike iyo haha ni you know the pastor yo sene ndutira wira ni pastor cio mike ni we nginya marua maria mahuthiragwo mothe makome ma pastor mwe guku